Eliza niwe mugeni wa mbere wa muthenya wa umuthi wa Fresh Tuesday ngine muririkani muthenya wa umuthi tuko tukinyitirira aini eru kana aini are mareyukiririo guo twaithina mbere na gukimashika mkono. Karibu sana mgeni. Asante sana. Uhoro wako? Timolu. Ni njega ya kuhewa wasiwasi. Thank you. Esa wapio. Eliza tole marito makume mothe no tule kwa nyiniko. Hamari twajitagwo Eliza. Elizabeth wa Irimo. Wa muthuri witagwo Maina. Maina. Maina ni baba witũ. Na marĩtwa mao ini njĩtagwo Eliza wa Narumoro. Eliza wa Narumoro. Kwanyu ni Narumoro. Witũ ni Narumoro. Mũndũ wetu wa Narumoro ni ndarikana ni gukuria na karibu sana guku kwa Mwigangaro. Yeah. Kadi Jesu wa Narumoro. No na hingĩrĩirie kuga tĩrĩ. Mwire. Yoria kĩũria. Ni Narumoro ha. Makiredi kana Kandara. Kuu uguo irio yothe. Na kuina kareseni. Exactly. Bas. Yona. Yugo ruliganira. Ruliganira. Kurigana urendete weterera ndono muthini ma. Riu ngende na gucera nginya mbura riu ndirekeire kumutwara kuria kiria. Kaplong. Ni uko. Ndikoi. Kaplong. Niguo. Nina ku kwanyu. Nona ku uguo no iricio wiko kana Rumoro ri. Ni ku uguo. Ucoke riu hetuke na Rumoro na hau. Uthi ukinenya nyuki. Uthi wone ndege. Ni wakuone ndege. Ati ndona ndege ko. Umeragira iguru. Aya. Thegi bro Elizabeth gutuchere muthenya wa umuthi ndiguo oina rwimbo rwa gugiginyana niguo. Yes. Tatwire niki gatumire tuke rwimbo ru. Rwimbo ru ri. Ndatungire kuhitukira na maria ndahitukiire hindi iyo to ni karugano kanene nyamburo na ingikwira gatingithira muthenya wa umuthi. Ni karaihu. No gakungithira rucio. No ri microphone kanu ugui. Ni mukwenda matemo. Matemo. Riu ri ndagereire handu tumathina-ini tuingi uguo. Gikinya handu ngiro ni mundu kai thina uyu waku ri kai uyu Jesu rumagirira ri araguteithia naki na nikio ndingira mundu ona nyambura kana mwiroreri ati undu uria uragerera thiini waguo ihinda-ini riu ukoragwo na gitumi thiini wa ruo ruu ri ni gukorwo na gitumi niguo tondu Ngai akoragwo thutha waku hindi iyo tondu ndageragira kuu guothe nigetha Ngai oke andumire tondu thiini wa muturire ri mundu othe akoragwo na gitumi giake niguo haya hau hakinyire ukigwa ukiurite kana Jesu tumikagira ni wake ri ukimwaura ndiamwaurire agereirie hau no tondu ari thutha wakwa ri ni atumire ngahotana no ni amenyaga atiriri arenda kuhe nyimbo arenda ni nyimbo atariririe thiini wakwa nigetha nduike kiria anyumbire nduike ntondu wakio tondu endaga ndimutungatire na nyimbo. Yes. Na higo niguo wamenyire tumathini niguo wamenyire wagiru kumutungatira na nyimbo kana wamenyete mbere-ini. Ndiamenyete mbere yo. Ukute ni ndwamenyete no wakinya handu kaina nyimbo. Ndiamenyete ona ndioi nie no nyine ona ndiarotete. Na wahonokire ri. Kuhonoka ni ndahonokie kejuge ndahonokire ori otene. Tene. Ndio kana kanini. Tone na hau hakinyire kiro ati Jesu akake hotire. Ni wadautire. For a minute ngehara mudere kugate na by the way. Nindambire kudauta nini ngiona atiriri ngika kamucemanio na nikio nyinite ni wekirire maguru makwa ihenya ngihota guthii na mbere niguo tondu riri ni kaundu kari karitu muno nyambura kaundu tutitirio hanini riu ri ni ndonire tiri ndekire ithabu riakwa ngika kamucemanio ka ngoro ngiita ngiuria atiriri Jesu uyu ndirero ndigane nake ri kungithia ati ndige nake na niwe umenyereire wambe ndambire doubt na ngimaka na ngigeara ngirigwotiriri na riu ri ugucoka guikari atia na tondero ndimukane ri ati ndige nake nderetwo ndige nake arafu nona nyambura nigetha nyine rwimbo ruu ri ni ruo ruu ndagereire ri mundu angithi thiini wa rwimbo ruu ri ruu rwaritie history ya rwimbo ruu ruothe no ndiamukanire ni ndathire na mbere na kwicokaniria na ngika mathabu kuria ndutite na kuria tuthiite nake ri ni ndidona ndiganiirie ni wona gutiganiirie haya rwimbo rwaku rwa mbere oinire 2020 ukaguthikirikira tigwo 2020 ukaguthirikira December hauo ndainire thana kuoherwo
ni tondu wa kuu ndari ona kuu ndari riu kuo nyimbo ciaku ciothe no tuge ni story ya life yaku exactly na nyimbo ciaku ciothe ciukaga ati nyimbo ciaku ciukaga ati nyimbo ciakwa ri ciukaga na maundu maingi no ni maundu maria ni hitukiire kwandu marotaga uguo agokira na rwimbo rugima kana album ngima ka ni ngeragia ma onake ni tikurota ni heagwo ringi njikaire thi ndi toro tarugi hasura ndaheirwo ngihitukira Githurai ngiririkana handu hau riria uria ndagereire hindi iyo ngiona ai haha ri na Githurai wendagia ki tokorwo watundagire tumate twiho tokorwo nini Paul Kadoti na nikaragi mwakaga uguo kingwire aca ketugetinie no ni ruo rwa ndagereire riri ngakuania ciondo ndathie gutengera ri bathi-ini ikandiga ikona tiriri ni nguhaka andu giko hindi iyo riu niho karimbo gokire ndi ngari-ini athaisa ndathia tauni ndathiaga tauni ngeigua kuma riria ndaumire cukuru ni hacorite ngeretio ngagerio na gutire umithio ukona ni uhe mwihoko muturire-ini uyu yes thank you muno rwimbo rwa hasla rwini tu ni mugeni tu wa muthenya wa muthitego Eliza na Rumoro na okay ngoda kuri DJ Spence yake ciukaga ndida kuri DJ Spence bethenya nyimbo ciaku ciukaga atia Dore kiende ta internet. Nitutinda tugibanga na by the Tuesday no yukite ndona tarwe nguta haha ta muini mwerwa ndo njithi utwire ure nyimbo ciaku ciuko no tuhutirie kidogo okay kiraro ria maundu maikaire o na ciaku ni cia muturire ugui kundu uthiaga uguo gacemania na tumaundu we gudi ciere manuo ndakira enio akiri story no ine eni ire kabuka gita ni ndo ikanda yetagwo ruri ikanagirio na gudi gatambio kwe gudi itugo nona tari ngidirika kugera hau maruru ingia na mundu no ruite itura ria maruru itura ria maruru mundu acamanĩtie na mekora akiura akigwira mitura wa mitura akimukiria na gudi akimuikia nga chemist anyway na aingira chemist athiria ngoro ni ateithikire tondu riu by the way ni rwimbo rugima athiria ngwiriria mapanado akimerie riu ruo rugi akimerie maigarona ni rugendo raihu ni turi takande yo yenye story yo anyway Eliza hena rwimbo rureto tocia ngai tocia ngai ri na ruo ndaheirwo ndagereire gathina tondu no igwa ndainite hau thana kwoherwa na ingi riu ri ngithi handu thiini wa njuku emwe ri otoria uwi ri muini athiaga tene muini utoikaine ri athiaga tene nigetha onage kanya tene ayangi exactly ndanaigua ga story kau ugathi tene riu ni ndathite thaa 3 na event yari ya thaa 8 nigetha heo rwimbo no ndiaheirwo na twatiari kwa mbere no ndiakwite ngoro no muthenya ucio ri ndathiaga gukua ngoro ri ndi hau njukwa-ini ri niriho ndahirwo toci ati toci ya ngai wona ya kumurikira muthenya umwe mari gwitaga ona matako marikiraga rwimbo na matako niho ndahirwo toci ya ngai ya kumurika ri gutire mundu takamenya ni gutinye buru rwa toci ya ngai yes haya ngoda ugituhe handle ciaku cia YouTube tu handle ciaku cia YouTube Facebook ciothe nigetha tukumenya kono tugukora nigetha tugithie nyimbo-ini ciaku tu subscribe tabo to hicio kamwire nguhiteka nyaga kugeithania okay ni YouTube ri nditaga Eliza wa Rumoro na Facebook handu hothe nditaga Eliza wa Rumoro ungithie kuo ri usubscribe ri ni kurathimo ni nyimbo icio ciothe gutiri rwimbo rutakurathimanga na nigetha we orakua ngoro ri hau ri ugie na mwihoko ni kuheaga mwihoko thini wa muturire kabisa yes thank you muno no wena kaundu kambico kenda kuongerera itana kuhekanyaga kugeithania no nyende ongerera ndikienda kwira muthikiriria atiriri wori hau undorete uragerera kaundu-ini karitu ngwire ndokire thino na hatari gitumi ni hari na gitumi giaku gia guka thino tondu koro thini wa ruo ru uragerera ri hau niho Jesu akoragwo thini wa ruo ru mutharaba ucio winaguo ri hau niho ngai akoragwo thutha waku tondu ndagereirio hau mwaki-ini no tondu ngai ni amenyaga arenda kundua ki tondu ni oi akinyumba ni oi ni amenyaga kiri arenda gwika atia kundu we ndugakue ngoro eterera
ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega tondũ thaa ici rĩ nyĩmbo ciakwa nyina nĩgetha ndathime mũndũ nawe ndũĩ kĩrĩa Ngai akũigĩire koguo rĩ gĩa na ũmĩrĩru gwĩgĩkeno kwĩna kĩeha ũigue Ngai mwena waku thĩinĩ wa ruo rũu. Amen. Yes. Thank you muno geithania. Nĩngwenda kũgeithia my dad. Baba witũ nĩ njũĩ nĩ ũranjĩrorera wĩkũra na Rumoro. My mom nĩ mũnyendete mũno na ndĩmwendete koguo rĩ mũtuĩke akũgeithĩka na my sister hena my sister we US tagwo Grace nĩ njũĩ nĩ aranjĩrorera. Hena kinya Zipe maina kũ mwena wa US na my sister etagwo Susan na family yake John wa Rumoro my brother nĩ ngwendete mũno na eroreri na group ingĩ tukoragwo cia arĩa othe me Facebook mekũndũmĩte ngeithi nĩ mekũnjĩrĩte menye kũrĩa ngũgera nĩguo waga kũmageithia mũgeithĩkai mũno na nĩ nginyirie ngeithi cianyu na gĩkundi kĩtaga Blessed Ani Odera Ani Sam na Lea Steve murata wakwa Eliza Maina mugeithike muno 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 moi haria muri na favorite itongoragio ni Rose Preza inyuothe na ri othe itagukorwo ngeithĩtie na ra maranjirorera me mwena wanja na muno ndingenda kurigana ni muthuri Nyambura nyendete muno. Wina muthuri? Ti wakwa. Wene. Ti wakwa no muthuri ucio ri ni akoretwo wena hamwe na family yake by the way makoretwo mari uteithio munene muno hari nie kunyitirira na Ngai amarathime kuma hindi ngimaiguite rugano rwakwa Ngai amarathime muno etagwo ndikane ngumugweta etagwo Stephen Jao wena family yaku tingihota no Ngai ingihota kwaria horo waku haha no Ngai tu ungikurathima. Yes, na aria angĩ makinyitirira. Wewe na family? Nĩ ndĩ family ya mami, baba. Ndĩrore muthuri ũcio. Muthuri ũcio? Ũcio ena family. Ngũciĩ kwenda kũmenya ka wewe na muthuri. Nĩ mahinda ma Ngai kwĩ mũini ũinire rĩrĩ, etagwo Mary Lincoln. Ainire mahinda ma Ngai makwagĩrĩre. Koguo angĩkorwo rĩu magĩrĩra rĩ. Ona ithuĩ no tuone kotheri gũkũ tũkwĩre. Mary Lincoln nĩ to wĩinĩte kĩrĩa. Kuhĩra hau. Exactly. Wĩinĩte. Kuhĩra hau. Ina nĩ andathimaga mũno. Nĩguo. Yes. Haya, no rĩkĩ kũmageithia othe? Nĩngwenda kũgeithia rĩrĩ. Barothi wa thayo nĩ ndĩmwendete mũno geithĩka mũno ona nĩ ũkoretwo ũkĩnyitirĩra mũno ũini-inĩ wakwa Charles King'ori Chege wa Wili Mufia Paul Lucy Ng'ang'a na inyuothe nĩ mũkũndũmĩte ngeithi na inyuothe nĩ ndĩmwendete mũno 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 na mũtikanakue ngoro nĩ kũnyitirĩra mũini ũcio wĩ hau thĩ kabisa. Yes. Haya. Thank you muno Eliza wa Rumoro Ngai akũrathime muno athi na mbere na kũrathima wini waku. Amen. Na maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga rĩ Ngai akoragwo hamwe nawe nĩguo. Nĩguo. Na nĩ warathimithia DJ Smiles. Ndio ũtamũragĩra tũrĩmbo haha. Niĩ kwanza rĩu ngenete mũno. Ni Smiles? Ũkũmwete mũhaka ndũmĩrĩri kega ũguo we. Ndũmĩrĩri kega rĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ahũrĩire thimũ na akĩnjĩra atĩrĩ njuke thĩinĩ wa studio ndethaga kanya gaka na ndiakonaga no Ngai muthenya wa Ngai wakinya rĩ waku rĩ aratemanjira koguo rĩ Ngai akũrathime na cio ĩno etũre Ngai amĩto ndiganathire itũre urathimwo na family yaku DJ urathimwo na family yaku. Yes. Thank you Eliza Ngai akũrathime. Amen. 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 Turikina rwĩmbo rwĩtagwo Toci ya Ngai. Yo matira gerera gedidi gaku.
Yo, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news